Good morning, good afternoon, good evening. Haria hothe uratwirorera uri kana mathaa maria uri. Tabarira ni Umirĩria Show njitagwo Sadi Muigai. Ona mothe ni ndoka tondu he mugeni wa njerera. Na ni wa kirathimo tondu ndi muwi ni njui ni mutungatiri mwega. No ngiona ngikurehera ndungata ya Ngai haha. Ni ndimwitikitie na ni ndimuihuriirie muno ati ni ndungata ya Ngai. Na nikio haha kuikara mitambo-ini. First thing first, aikorwo ndu subscribe te guku kwa Umirĩria Show. Tell a friend to tell a friend, subscribe. Ketukoro tureige tukinye 10,000 tuthie twambatirite nigethe twikirane rugari thiini wa Umirĩria Show. Karo au mitambo-ini. Karibuni sana. Pastor Mercy. Yes. Karibu sana. Asante sana. Guku kwa Umirĩria Show. Nigenete ni gukuona. And you're looking pretty. Thank you. I like your dress. Thank you so much. Wow, ndirenda geithia andu aitwa Umirĩria Show. Ugitamburukie. Tukumenye. Eroreri aitu Umirĩria Show ni njitagwo Pastor Mercy Favored kana Mercy wa Teacher Patrick na ni njukire guku invited ni Pastor Sandy Muigai. Pastor. Ni ajitire guku nigetha tuhote kumaniriria thiini wa Umirĩria Show na ni njui andu ingi muno ni maiguite rugano rwakwa nenda-ini na show tofauti na muthenya wa umuthi ni njukire guku kwa Umirĩria Show nigetha tuthie na mbere na kumaniriria rugendo-ini ruru ni nyumagiriria mundu othe ukwite ngoro mundu othe ogereire maundu maritu na kaigwa takinyite mwisho wake ngamwira atiriri ni kuri na ihinda ringi. Praise the name of the Lord. Amen. Nigukuhe uthie na mbere na gutwirorera tugithie na mbere na kumaniriria show githie na mbere gukuhe rugano rwakwa na Ngai ni akomurathima. Thank you so much and you're welcome. Amen and amen. Oh, Pastor Mercy. Yes. Tumikia ngwite guku ni tondu ni nguonete mitambo-ini. Andu aingi manaigua rugano rwaku. Na ni rugano rwa gutara. Muno atumia atungatiri. Etikio gwetire? Nikio njitire. Ugitwire atiriri mutanacemania mutungatiri uyu ri he handu mundu ambagie kana. He handu mundu aciaragirwe kana akarererwo. Kukwariku? Ni ndaciarirwo kuria Nyeri. Kuria uguo makiugaga ni ithuĩ twanuraga harume na kwanurana tumanuraga no tiothe mũtheri tiothe ni kuri o magikoragwo na karoho kau ga kwanurana no reke njuge it's a spirit na reke njuge to Nyeri wiki ndu matige gucambagia Nyeri witu manuragirwo kina maranurwo. I think it's a spirit iria ikoragwo it's not a good spirit. Ndaciarĩirwo Nyeri na itũra-inĩ itagwo Maragiri makuria Kieni na gicoka ngĩkũrĩra kũu ngĩthomera kũu na nĩ ndarĩkirie primary school na ngĩthiĩ cukuru ĩtagwo Heriga Secondary School na ngĩrĩkia na ndacokire ngĩũka Nairobi na ndoka Nairobi ndaikaraga na my brother na Kayole. Warĩkia high school yetagwo atia? Heriga Secondary School. No makaga I know this person. So my brother akĩngira gĩcagi hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ njikarire mũno na ndarĩkia rĩu cukuru rĩ gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ tiga kũrĩma. Na my brother nĩ njuga Ngai amũrathime mũno harĩa hothe arĩ nĩ tondũ ni njugaga nĩ andeithirie mũno tondũ rĩngĩ ndiĩ kũrĩa thaa ici Ngai nĩ amũhũthĩrire na ndoka Nairobi nĩ aikarire nani na aikaranga nani ũguo nĩ ndethire kanitha ĩrĩa yarĩ hakuhĩ hau ũguo na ngĩthiĩ kanitha ĩtagwo Baptist Church harĩa Kayole kona. Na nĩ ndaigua thĩinĩ wakwa nĩ kwarĩ na ũtungata tondũ thutha maima Musa pastor na arĩ na kĩgongona na ndagĩthiaga kũu ngakĩhata ngakĩgeria kũina praise and worship makĩina na gũkĩgĩa na kaũndũ gakwa ga ũtungata thĩinĩ wakwa ngĩgaya kĩndũ nĩ tondũ ndirikanaga ona hĩndĩ school fees yagaga ni ndathomithio na sadaka ni ndathomithio na icunjĩ cia 10 mũno na gwĩciria hau nĩho mbegũ ya Ngai yaumire thĩinĩ wakwa na nĩ ndakĩingĩrire kanitha ũcio wa Baptist Church na ngĩrerwo kũu ngĩingĩra praise and worship na hau nĩho ndamenye nĩ ndĩkĩheo kĩa ũini na ngĩrecord my first album na nĩtũkĩte ũguo karũgano gakwa nĩ karaihu. Album ĩyo kĩrĩa atĩa hĩndĩ ĩyo? Album ĩyo nĩ yekire wega mũno. Album ĩyo yetagwo
weterera ndainaga eterera mwathani uione manene YouTube YouTube tabomere page ciaku nigetha tugithie na mbere na rugano ri mundu ekire subscription. Page ciakwa njitagwo Pastor Mercy Favored, Facebook njitagwo Mercy Favored na YouTube. Tengero hau tukiendelea na rugano mwiroreri wikire subscription like ni nyimbo cigana idio. Right now they na volume ya 4th album. Na nijukite that was my first album. Na ndio ni hindira gweka gwa album ikaihura ibwanga mugwanja ndio nirio tworuragia nyimbo ndoruria nyimbo ciakwa muno na ndathianga kirutaina rurungi rwimbo rungi ndainaga ngaina ati akadawa baba ngoro-ini yakwa akadawa baba akadawa baba akadawa uninire ruo rwa muturire ndabiri kugerera maruo. Wow, na niwe na githauti kiu kiega ndabiri kugerera maruo tofauti muno ndimuritu munini muno na nindarigagwo hwai no ndacokire kumenya he kindu Ngai ekirite thiini wakwa na realizete kindu kiu through wilderness ngakorwo ngimenya ati ndire ndekora weru-ini ngakorwo guti mundu ungi ungindeithia tiga Ngai na ukaumira kindu thiini wakwa gia gwitigira Ngai muno na kumwihoka na kumweterera o we wiki na nindagiukire uguo na ngiina my second album yaga ati sitaibika milele na hena rwimbo rungi rwi hau ruinaga Ngai wa ihinda ringi ya na hau niho ndagicemania my husband Dr. Patrick samaniria church karugendo kau atikoretwo ge kahuthu na karugendo kau nigakoretwo ge karitu muno ni tondu ndacemania my husband my late husband Teacher Patrick ni tutaikarire muno twahikanirie within a very short time tondu no hindiria wacemania na mundu waku na waigua niwe you don't even waste time within allowed kindu 6-7 months twahikanitie gututia kuri ni hinda ria guthomana tukamenya ati uyu arakaraga atia uyu aliataga atia but I thank God ni atuhotithirie na Teacher Patrick ari mutungatiri na ndamukorire akihujia na twacemanirie ina event kundu athiete ari ta shambiki wa Kameme na Inoro ndio na riri iruga ria mam twamwitaga Mrs. wa Munga arehaga kibindi gia kwibanga kiona gikanda ki hau kiega na riu akihe chance tondu etite ari na igongona ria couples na ni anini baitite ndita muini njuke nyine na she was a good person ari mutumia mwega muno nire ndakiinire agikiuga kairitu gaka gakwa gatire na mundu na no getereire mwathani tondu ni rwimbo ruria ndainire so gukikiyumiria kanda nayo kanda mukiendana no approach ungi niwe wangorire na ngorire na njira ya gukorwo ni arenda gupromote nyimbo ciakwa na riu kuringana na ndonire ritwa riake riri iguru kuu uguo ritiona ni gupromote na riu ni ndakihoyaga mwathani ngakimwira Jehova ni ukikahe mundu uhe mundu kunyitira kiheo giakwa tondu ni ndonaga uria ringi mundu ahikaga kiheo gigathira ukahikira mundu uka backslide and things like that so ndahoya Ngai muno ngera mwathani ukahe mundu witigirite Ngai and hiyo time nilikuwa na wengi sana walikuwa wananitaka mrembo but miro yangu ikaanguka kwake tondu ari mutungatiri ndendete utungata muno na gatagati wa ciothe niwe wari mutungatiri no ngiuria wani approachite wa mbere few right now he is a bishop na ngoro yakwe kigwa gwitisha tagwo teacher na teacher ari mwarimu ari mwarimu wa kiugo the teacher of the word he was a teacher of the word na twakihikanirie na muturi ugithii na mbere ni mweko hiki ni tweko hiki twekire hiki munene muno wali haria Shauri Moyo na AIC church
na reke njuge kuma hau karugendo gatiakorirwo ge kahuthu ona hanini ni tondu kuma twahikania ni twakiambirie guikarania twagithii twauma honeymoon tugiuka githii na mbere na gutungata kanitha uria atungataga wari na hau Pangani na tugiikara bara ya mbere kiumira ngimwira guku ri tutikuhota guikara ngimwira bara ya gukumutha bara ici cia kanitha uguo kwene physical atungatage mwana ke riu ninge niambia gutungate muthuri na ni rakimenya riu hau no nginya tondu akiri assistance pastor maundu maria matakiagaga and so mwanake angikihikania ri ndagiuka gukihikaniria kwa mami wao neguo I'm just giving an example ni afatie guthiru kwambia gwake na ngimwa advice ngimwira atika why can't we even go and start our own ministry na ngiona we ndari na murigo wakwa ministry. So what happened, baba wao kigongona kiria ri agimusupport muno and agikiuria bishop kana hihi no akimuhe kanya atungate one of their churches. Okay. Ici riu mokaga makarihwo ni itagwo PG Kirigiti. I don't have to hide anything because my story is known. Na ni twagithire after some time twagia my first born son ni twathire tukiingira kanitha iyo na hideo actually nilikuwa na watoto wawili. The last born kari na 3 months itagwo Shiro Melissa na riu hau niho bara cianjirie because ndiu twageragia kwibanga twageragia guikara muturire witu na ni twageragia kuiguana na kurera ciana citu no twaingira kuu ri ni kwagire bara tamenyire kuria wimire ni tondu ni mambire makiuga matirenda mutumia wa mutungatiri marenda pastor wiki and I could understand ni aya marauga ni atumia no riu atumia ashirika okay aria maiko haria mbere ni ndakorire pastor ucio ngi wari kuu ri ni makimuhotete tondu na mutumia wake ri ndagikora guku I mean uria mauga niguo gwathiaga. That's what I'm trying to say. Na ngirealize haha ti hega waigua ni ndiraingato ti hega and my husband is like we aranjira wetiga nao yani matirenda mutumia wa mutungatiri marenda mutungatiri. I could understand tondu muhunjia ucio twakorire kuna ke ndari na mutumia for very long time like 30 years aikarite wiki kuu nio makimurugagira na nio mamuhuragira nguo and they could do everything like kumurugira na riu ni twagiuka ciari muthuri tondu aritaire na 70 years na keni Mutigaire, may his soul rest in peace, continue resting in peace. Na tuingira kuu ri ni kwambirie kugia na maundu differences akorwo my husband tutiraiguana yani ri titagubatie guka. He was supposed to come alone and you know kwirite tutiathomanite tutiikaranitie relationship itu ri ndiakurite kiwango kia atiriri no ndimurekererie na ndimutrust tutari nake tutiakinyanitie hau gukorwo atiri before utrust bwana kwa ati unaweza muasha aende atumike ubaki. It takes a lot of trust. Na ni kuringana na uria ngoro yakwa ya mwendete ndaiguaga ngihota kumurekereria tondu ciana ciari nini. I was young, ndahikire ndina miaka 21 na ni ndaiguaga ndingihota guthi kumutiga we athie wiki tondu riu ri ari kihuragirwo nguo no arirugagirwo no na kiri na maundu maingi no ri gikaga ati maundu mau magire no rikaga riu ri ni ngikigwa riu hau ngimeru ha ni arakirituha riu ni agikinjirire we tigana nao we uka we wiringiririe tu ndaramonia ni aranyenda kuu nigetha matikamuingate. Yes, riu ndi gatagati-ini ka mbara and so I decided just to humble na gukira na kwirorera maundu.
the more ndakiraga the more maundu marituhaga, the more ndakiraga the more maundu maharaganaga. Na I'm here to tell pastor's wife ndugakire. Maybe toko ndaririe ningia saivire muciĩ wakwa. Kana maybe I don't want to regret because ilikuwa mapenzi ya Mungu tu aende, tondu tutingioka hari kwambia kuria Ngai kiuria. But I want to encourage pastor's wife, don't even allow, ndukanareke muthuri waku wone ati he mundu muragucaniria. Speak out. Eko ni wahoya ni kwarema, no athie kwitha your spiritual father ni kwarema, just speak out. Maybe Mungu anaweza tumia mtu hapo katikati na okoe ndoa yenu. So me I remained silent for a very long time, tondu toikarire kou 13 years na tugikora kanitha utari ho he kundu ngithii ukore gutiri ni kwanjia muka kwanjia. Cause kanitha wakiri wa mabati, kanitha wari yani ndwari ho, ndwari aikukua uhai. You mean like kindu kiri muoyo ri ni kindu rona ni kirathie na mbere. Nikionekanaga yes. Ni maikarite for a very long time, mari andu anana kanitha. Na ari angi mari atumia. So ngira muthuri wakwa haha twina wira wa kuruta na twari anini in the ministry, na we didn't even have a spiritual father. Na hau niho thina munene wari, tondu tutiari na mundu ngihota gutu understand na gutuhoera na gukwira maundu maria turagerera. And so maundu magithii makirituhaga muno ni tondu my husband had a calling, a very big calling, na nijugaga niekire wira uria Ngai amwitite guku thi arute. Ni tondu in a period of 13 years ni akorirwo akite kigongona kiu na nagakorwo ahũthĩrĩte more than 30 millions na agakorwo arugamitie kigongona kinene muno with 400 members agikua hindiria hurukire atigire 400 members. Na ni guki imagine ndikwenda guthie rugano one by one tondu ni rugano ruraihu. To make it short, ni kwageire bara cikiambia kuneneha ni tondu the more the church is growing, the more we are glowing. Na uria twagiukite tutari nguo cia kwihumba, uria twokite twi down kona Ngai here barato twara, na uria kanitha irathie apararite. Na ni kwakinyire handu ngihana ni ta ndatiganirio, agikorwo riu ni akua kanitha. Na yani ni igirira murigo wa kanitha wothe kihiko kiahana ta kiariganira. Ni tondu the more arathie tikitie atumia aria the more marathie mamu controlite, I didn't know niguo marathie mamuoete. Na it reached a time ugituika ni because dokire by force, I'm not supposed to be sitting on that chair ya mutumia, kitikia mutumia wa muhunjia, na ndiari na mundu wa kwira maundu maria ndiragerera. My husband could not understand me and I could cry the whole night. I was crying na gikinya handu ngiigua ni ngwiruraga. No guikarira gite kiu tondu matirenda waikarire, you know. Mutungatiri ni ndokaga ngakora giti giakwa kihakitwo tiri, kihakitwo giko, kihakitwo ndoro, na yendaga kwaria maundu maria mari mama ni tondu even the ushers in that church, if they are washing, no moke haha magenda na etaumwe ngamwira please can you wipe my chair. Ni uria kihakitwo ndoro, kihakitwo yani giko, nigetha ndoka ringi ndigaikarire kana maybe I don't know. No ni gwakinyire handu ngi complain muno na gutiamenyekire no wikaga uguo, but akoragwo atumitwo eke uguo ni tondu ndegeire hau muno, ndirarekia muthee na maundu ni mambirie gukorwo matarathie wega because when I entered into a very deep depression na ngigwa ni ngwiyuraga. Ndigwa mutwe wakwa wi murito muno gukira mwiri uyu ungi, and I was trying to express myself and I could talk ta mundu thukite handu. Na thina wakwa munene wari ni tondu ndiari na spiritual father, ndiari na mundu ngihota. Kakinyira handu amwira mucofu, okay ni uramwira hana na hana atirathie wega, ndari na time ukona riu we ni kanitha tu akugwa na hiyo time. Okay. My husband uria wothe ari naguo thina wake ni kanitha.
na niendete Ngai muno na niendete uhoro wa Ngai muno na ni andu aria mahonokete kuma mari anini kihonoko kiria deep ati we ona yani uri wona mundu uhonokete ati ukona mundu ari fati gukoe father afati gukorwo tu atakuhikania we atungatire Ngai riu ni ndamugucagia kihiko-ini no we are too much in the church yoga kimunia nduririkane kihiko riu maundu maingi muno ni mathukaga tondu ringi no iguaga riu ona ni erirwo ndakarie gwakwa agathie akaria gwa atumia acio makamukua na ngari ciao. They could buy him suits, irato, very expensive things. Haya haikinya handu ngiona ni muthuri ni ndatunyirwo ndungata ya Ngai ngikora ndire na mundu we matirakugurira indo maragurira mutungatiri ona he hindi gwatwikire gukituika gatumia kau to ni karegire kuma guku wi ona ngacibo gatikanaguriro. And I could remember yari pastor's day na ni ndiagoreirwo kindu na undu ucio ni wandurire muno na muthuri wakwa ni wagoreirwo indo nyingi muno na ni ndiagoreirwo. Muhothi uyu woyo ri oyagwo no utaraga wingiraga account-ini yao kana uthiaga atia ku uku kuria gwathiaga ri pastor was on salary. Okay, so da manage uhoro wa mbeca kana ki angikorwo kwina pastor's day ni kanitha bange na riu leadership. And so aria makuga ndikagurirwo no atumia aya ndakigure na salary yake riu we ni eheririo biu. Okay, ndenda wone atiriri ona ndiriho ndiriho. I'm just there like a flower girl. Wedio no wenda guthie yeah, you understand what I mean ginya yani maundu mothe kuma sitting room kuma state house kila mahali ni wewe hau ikare hau. He doesn't care but I could understand ndari we mwenyewe something else was controlling him. Yeah. Na I could say that because ti woto hanaga twahikania kiko giakwa gitihanaga uguo na ndirikanaga hindi iyo ndagire depression muno ngigwa ni ngukua igwa ni nguthira ngira mwathani ndakareke thirire weru-ini ngira mwathani ahingure njira ya riuriro. I don't know why we are talking about this because it's a very long time since niongei na inafanyanga niumie. I'm sorry. Ketwarie ni ndwa mutumia wa mutungatiri uragerera andu. So what happened is after kugerera maundu mau ndagereire maundu maritu muno na ngigua ni ngukua ngigua ni nguthira because ndeigua mutwe wakwa wi muritu muno. And I was trying to share with my husband and he could not even understand me. Na ngigua ni thina ndire na mundu because my husband my parents are late diari na aciari. And I remember ngira mwathani angikorwo niwe wanjitire ndahoya unjeherie weru-ini uyu mwathani ona angikorwo ni guthira ndirathira ndukareke thirire. Sometimes it's very painful riria uragerera maundu mbere ya thu ciaku o iria cietereire kuona ugithira na nginya ukona ta ihinda ria guthira ungithira mukiroreire. Ni ndahoya Ngai ngamwira mwathani ningira tukiama na what happened wokire mutungatiri kuma Ruraya bishop kwasi ogusu na mtumia aketagwo Reverend Dan aria hothe marikaia marathime muno. Amen. Because Mungu aliwatumia sana na wakati walikuja they had an event mali nario ya kuhujia na mtungatiri umwe etagwo Bishop Kairo niwe wanjitire kuthie kahunji thinga-ine na ndenda rwimbo rwakwa ri Ngai ni aririe bishop akimwira uria ndiragerera maundu ma ndiragerera na bishop ni anjitire actually a cancelire appointment iria ciothe ari na ciakiuga I only want to see this girl. I could not imagine ati Ngai andomire Kenya ni undu wake. I could not understand what he was talking about. Na ndathi office bishop ni anjirire maundu maingi muno maria Ngai araria nake na ngimwira uguo niguo ngoretwo ngigerera na bishop akasema anataka kuona my husband tondu ni anjirire this thing will not end well. I want to see your husband
because he could understand. See, there's a spirit force, in him, there's a force in him acting, is not the one. Na my husband nĩ aregire tondu athuri a kanitha nĩ moigire ndagathie ati ni mikora ĩrĩa yumaga Rũraya ĩgoka gũkonia andũ Kenya. So ũrĩa ndamwĩrire akĩnjĩra thiĩ ũmwĩre ndigũka, ona athuri nĩ mararegire a kanitha, so they were controlling him. Na nini ndagĩthire ngira bishop, my husband was busy with church issues, na akiuga no don't worry, nini njui ndarĩ busy, Ngai akĩmwarĩria ũrĩa gwathiĩ. So what happened after 3 months, bishop supported me like kila kitu. After 3 months nilikuwa UK. Wow. Nilikuwa UK. Rĩu ndũgũkĩrwo nĩ mwoyana. Na my husband akakataa kwenda, akasema yeye amenirelease. Mwainvitĩtwo mũrĩ erĩ? Ithuerĩ. Church wakakataa, nao mama wakakataa, wakasema no, hataenda. Rĩu niĩ ndĩraria ũrĩa my husband anjĩrire, ndiarĩ ho makĩmũkania, ona ndiaiguire makĩmũkania, no anjĩrire ona athuri nĩ marega, ona atumia nĩ marega. So they said that I should go alone. Ngiuga okay, maybe hĩndĩ rĩu makĩona kanya karĩa methaga tondũ nĩ ndaregeire haha. Niĩ ngĩthiĩ na ngĩheo contract ya mwaka ũmwe, na I worked in their church for 1 year. Na after 1 year I came back. Yeah, I came back. That was 2019. Pastor Mercy? Yes. No aradi Kenya? Ndaradi Kenya. Na ndaradi Kenya ndakori muthuri wakwa njitereire muno tondu niĩ nĩ ndathiĩte na ngatiga ciana tondu nĩ ndarĩragĩra muoyo wakwa muno, na nĩ ndonaga nĩ ngũkua, ngona handũ ha gũthira rĩ niĩ kaba ngĩambe ngĩehere agagĩũka na ciana. And even after 6 months he refused to come. Na rĩu nĩ ndagĩcoka Kenya ngĩmakora me sawa. Na rĩu ũndũ ũrĩa wamakirie rĩu nĩ gũkorwo niĩ tondu nĩ twa connectaga rĩu biũ kwanja ndĩ Rũraya, na rĩu na nĩ hĩndĩ wendo witũ wacokete. Ciana rĩ nĩwe waroraga ciana? Nĩwe waroraga ciana, nĩ aroraga ciana wega mũno. Na nĩ ndatigĩte my sister na mũirĩtu wa wĩra, nĩ tondu niĩ ona korwo nĩ nderirwo thiĩ na ciana ndiũĩ ingĩahotire gũcirora tondu sikukua sober, na I needed some healing and some counseling na mũndũ ũngĩnjarĩria njigue nĩ batiĩ gũtũũra. So ngĩkora ciana ciakwa nĩ njega na ngĩkora me sawa, but rĩu gwakwa nĩ ndagĩkorire rĩu he mũndũ wagĩkĩrĩtwo rĩu no ũrĩa ũgĩũkaga gwĩka atĩ gũthambia indo na kũruga. Mũndũ ũrĩkũ? House girl kana nĩ mwandĩko? Rĩu rĩ no athikati na kwarĩ na mũirĩtu ndũkariganĩrwo, na nĩ kwarĩ na my sister, na nĩ twarĩkanĩire acio nĩo marĩmũrugagĩra nĩ tondu tũtigĩtiganĩte, na ndakĩhikĩtie mũtumia ũngĩ akanyonia nĩwe ũyũ. But rĩu rĩrĩa ndagĩũkire ngĩkora gwĩ kairĩtu gagĩũkaga gagakĩruga gageka tũmaũndũ, na ndiahiũhire kũrakara nĩ tondu nĩ ndagĩthiĩte. Na rĩu he maũndũ mangĩ we woka rĩ nĩ wagakora? Ndagakora. Koguo nĩ karoka woka? Nĩ karoka gagathambia na gakaruta wĩra wothe nginya kwara ũrĩrĩ. Ũrĩrĩ wao? Wakwa. Nĩ kaingĩra gagakara na gageka atĩ gagĩthambia kũu. Rĩu we rĩ tamba reke ngũcokie thutha. Cokia. Nĩ wa welcome nĩ mũndũ waku? Biũ, ona ndekĩirwo igongona rĩnene mũno, na igongona rĩarĩ rĩnene mũno, it was very colorful. Maũndũ manyu nĩ mekwenderea manyu? My husband loved me so much, na ndagĩcoka rĩ connection ĩrĩa kwana twĩ Rũraya rĩ rĩu nĩ yagĩũkire na force nene mũno, na ningĩ ona kĩhiko gĩakwa nĩ gĩagĩcoka, na ngĩona maũndũ maitũ nĩ mathiĩ na mbere. No kamũndũ gaka karaingĩra gwakwa ndorio ũguo nĩ rĩrĩ gaka kamũndũ rĩ nĩkĩ karaingĩra kũrĩa gakĩaraga? Nĩ ndarealizire tondu nĩ gwagĩkinyire handũ ngĩkera agĩkĩnjĩra nĩ gũtũmwo gatũmĩtwo nĩ atumia arĩa goke gagĩthambagia indo, na of course to nginya ngĩrwo maũndũ mothe.
agikimenya riu guku ri ni gwakihikanitio akaroraga mutungatiri mutungatiri na riu kuonekaga niko kangihota muci ucio. And what happened ni ati ni ndagigetire ngigikera now I'm back na thank you so much ni kunyitirira muci takiri kuo tondu I needed to work with to act with wisdom nigetha ndigakirehe mbara na kairitu kau nigakinjirire ni sawa but atingikihota guthoma kanitha iyo ringi. Why? Angikorwo gatiriukaga guthambia indo na kurugira muthuri wakwa kwara gitanda kiria ngikoria but why he is not your husband, he is my husband. You need to go kaya kwa muthuri waku na ugikorwo na some issues na niguo gitwikire ni ndaigata mushirika kanitha ni ndahura mushirika ni ndamuigata nyumba na ikakuwa ni kesi kubwa na kesi yo ngikario ni athuri makiuga ndaigata muhiki ucio ni muigire arugagire muthuri wakwa ni tondu ni mwenyewe ni ndatigire kihiko giakwa na ngigeria ku explain but they could not understand. Giwa okay, we cannot be two in one house. Agikorwo ni mari ni akihikite ri, I want to see the marriage certificate, I show mine and then from there no agithia akigo handu hangi tondu I cannot muthuri we mwene ni aretikira turari nake kana my husband is not talking akihite uguo ngikihota guikara turi eri nyumba and she is like my daughter tondu kari kairitu ka youth. Okay, so what happened nini ndagikerire so long as I'm in this house because it was a church house. Tuikara nyumba ya kanitha muhetwo ni church na nyumba ya kanitha ri tiwe ugaga nio muigaga. So na nyumba ya kanitha ri ndikoragwo ikiritwo indo ta lock ki nyumba ciothe ikoragwo ngenda kuingira no ingire. So riu gutire handu hari ati no hinge bedroom yakwa asa no uraingira ini one no kiuria mundu wothe no ingire uriku. Yes, kwanza andu aya thikati ni manyaririre muno. So I'll leave my door open? Yes, if they want to come in they can come anytime they want. Ndaumaga kanitha ngakora maigite makihete nyumba, it's my house. Yeah, but ni diari na kiria na wiyathi wa nyumba iyo koguo hena watho ndukahinge murango ucio. So ni gwakina maundu maingi muno mathia na mbere na ndaririkana ni ndamenyire hau niho muthuri wakwa anyiteirwo na agikorwo ndarahota kwimenya ringi na agikorwo riwe areka uria othe marenda na what happened mwitu ucio ni athamire kanitha na gwituika ni ndamuingata but ndikiuga ona kaba agithiite na kihiko giakwa kirugame tondu riu mundu agiuka gwitutigithukania ri that is not a good person. Na my husband ni arugamire na ni hindi tondu no ni ndakiuma ruraya nyona ndio haria ndacoka haria yani jikarite guku gwakwa hetwo ri he mundu kuingira tu anytime they want akanoko ona ni maingiraga magoka makaruta irio ciakwa makaruga iria marenda. Ona ni moka mangi kigorana night dress he hindi mangorire nayo kwa sathuria cia kanitha. It was very early in the morning makiringaringa murango and I decided kuma uria hana to ni gwakwa. So ndakiumira na night dress na makirakara muno makiuga ndamaima gitio iwe gwika umang'angu nayo nigetha maconoke matigokage. But I did it intentionally nigetha mamenye atiriri ndungioka ukirie mundu 6:30 in the morning na we expect ati aroima na thuti no mundu umatoro na riu ri ona urathi kurora nu umenye niki arenda mathaa mau korani athuri. I opened the door intentionally na kuma muthenya ucio matiacokire gwakwa ringi to marokaga tene muno ni ndamarugagira yani nyumba yakwa yahanaga ta mukawa ona die enjoy ile kihiko giakwa ona ndagika nemwe the whole of 13 years tiri hindi ndarugire muthuri wakwa ngiona ni ari antwarianira kanginya ni atutwara out na ciana kani twaikara as a family o hindi twaingirire tu no ri muturire wake wa kihiko waharaganire. So what happened after some time ukiyumiria mutumia ungi riu nona ni kwagia cira ni ndaigata muhiki ucio tondu ndagirio kage kwara urire wakwa
you know no gũgĩkora indo ingĩ ũmenye rĩu to ũrĩrĩ ũrakiarwo na nĩ ndakirĩrĩirie mũno na ngĩigua rĩu ni harĩa ndakinya rĩ ni rĩu kama mbaya ni mbaya rĩu ni ngũrũgama na kĩhiko gĩakwa tondũ rĩu next ni gũkire mũhiki ũngĩ na that woman was married na agĩkorwo rĩu aroka by force na rĩrĩa ambirie gũka by force agĩũka na irio cia mbere ngĩcita ngĩkĩra dustbin akũruga irio arehera pasta wao ũtarĩ mũtumia wake rugaga gũtirĩ mũtumia na ndaikarire ngĩciria ũhoro ũcio ngĩrigwo ngũrutia kũ mũno na ndamwetereire oke rĩa kerĩ na niho ndamwĩrire marĩa mothe ndabangĩte kũmwĩra tondũ nĩ ndakĩmwetereire ngĩmwĩra this is my house, you cannot be doing what you want, you cannot coming be cooking, at what time you want, cooking for my husband atarĩ na mũtumia wa kũmũrugĩra na nĩ akĩnumire mũno akĩnjĩra we know ona ndakomaga nawe nĩtũĩ ona ndakwendete and she could talk a lot na ũhoro ũcio warĩ wama ũguo marauga yeah it was true. So you are like by the time she's talking like that I knew she was sleeping with him. Yeah na nĩ tondũ kĩhiko gĩakwa nĩ gĩagĩthũkire ũndũ kũu rĩ gĩathũkirio no atumia aya because they could sleep with him anytime they want you know different anywhere women they want na this is our pastor and our husband. Yes na ndakirĩrĩirie ruo mũno no through that ndungata ya Ngai he kĩndũ Ngai ombire thĩinĩ wakwa Ngai nĩ aheire kĩheo gĩa kũũmĩrĩria nĩtondũ ndakirĩrĩirie ruo rũu ihinda rĩnene mũno na hĩndĩ ĩyo marũraya rĩu mũndũ nĩ agĩũka wĩna exposure ya mũtũrĩre na nĩ ndakĩiguire angĩkorwo ndinate mũthuri wakwa ndathiĩ ndahikio na nĩ ũngĩathire wone mũndũ na kũu then I'm back na I will not allow anyone kũthũkia kĩhiko gĩakwa ngĩonaga rĩu ndoka ndĩ mũhonu na wa msoba na mũtumia ũcio ndirikanaga nĩ ndamũrumire mũno nĩ tondũ nĩ okire akĩnjĩra nĩtũĩ ndakomaga nawe nĩtũĩ ndakwendete and so many things nĩ aririe maũndũ maingĩ mũno nĩ ndakĩmũrumangire tondũ rĩu ndakĩmwĩtire ngoma cigana ona ngĩmwĩra rĩu ũkĩrĩ mũmaraya tondũ rĩrĩ how do you know he doesn't sleep with me? That means you sleep with my husband. You've been sleeping. Shame on you. Na kukukua kuzuri na hau niho ndetire thigari gwakwa ndũkũmũkanyaga ai nĩ ndaremirwo nĩ kũmũra tondũ amnyarĩ mũnene kũngira nĩndonaga ũyũ no anũnde na nĩ makire rĩu ngĩona ũyũ angĩnjikarĩra nĩ ndathira rĩu ndakĩmũrumaga ũngĩhaingĩra iharĩrĩrie hanini bado nakĩo kĩna machungu where did you come back then irio iria ndaitire rĩ nĩ ciamũturaga mũno nĩ ciamũturaga mũno and usisahau she's married and the husband is a member. The husband is in the leadership of the church. Okay. Na gũtiarĩ kwega because I called policemen na ngiuga ni mũndũ roka kũhũrĩra gwakwa na nĩ aranumĩra gwakwa na nĩ akĩrirwo ndakoneke kũu rĩngĩ na oneka kũu rĩngĩ nĩ agũgĩthitangwo kana rĩu tũkĩambie cira. So when my husband came nĩ arũgamire naniĩ na akiuga nĩma nĩ gwakwa na ndibatiĩ gũkorwo ngĩhũrwo nĩ mũndũ nĩ tondũ nĩ gwakwa tondũ rĩu niĩ ndagĩcoka ndamwĩrire either uamue tuachane ama we continue. So this time around nĩ ararũgama naniĩ. So what happened? Rĩrĩa maiguire nĩ arũgama naniĩ gũtiarĩ kwega. Moigire aiko nĩ arũgama nawe he must go. Your husband na mũingatwo tũingatwo na nĩ rĩu kanitha ici cia mũcara cia mbara. And that's where it started gũkorwo gwĩ kũru tondũ even when Bishop came na tũgĩikarĩra cira ũcio thĩ Bishop nĩ arũgamire nani na gĩkiuga ona kana nĩ mũndũ ũhũrire rĩ angorire gwakwa na nĩ kĩhiko gĩakwa ndagitagĩra na nĩ makiugire matikwenda kũnyona kanitha wao angĩkorwo ũcio ndariũkaga kũruga gwakwa na kũrehe irio na niĩ ngĩkiuga I better go na mũciĩ wakwa ũkĩrũgame.
irio no ndorio ni bishop arehaga ciake arehagira u bishop ni areganio na maundu mau but guku athuri mena hinya gukira bishop na ni magiukaga ihinda makabutwo wira gukarehwo ungi so what uraikorwo githiturago so what happened ni bishop athie ni kwagire mbara ngikirwo ndigacoke kurugama kigongona-ini kiao na ndigacoke go serve my husband even in the church na ngigeria muthenya umwe tondu riu mai ni makiguragwo ni kanitha I serve my husband na ritho riria my husband aikirio ndanyuire mai mau jaribu ndanyuire ni tondu riu agikondero nero ndikumurugira kuria ona guko ndikana musafu kai so riu twathi nyumba ni ndamuririe kwa nini why are they controlling you this too much nake akijira riu onake ni araigwe na depression. You remember the depression I had? Riu mambia kumu-attack makiugaga ni arugama nake uguo tiguo turendaga atumia acio makiambia kuga ki maundu maingi muno na makiuga they are going to use their money ku murutako na ngimwira riu haha ti hega, we better move from this place na tuthie tugethe kundu tungiruta wira tungirutira Ngai wira na my husband we ni anjirire ku angingatwo no akwiyuraga yeah, that's what he told me, that wakim succeed kumutoka huko atajiua. So realize ena depression tondu ni mambia kumu-attack ni mambia tondu kanitha number 1 we wakuria kanitha right now remember why you started mushara wake wothe urathie kanitha na riu kihiko giakwa ni giacoka na matirendaga uguo riu nyendetwo biu nginya kuria gothe turathie ndarandiga, yani I'm the favorite no nake ndagikie moko auge now my family comes first. Yeah, riu riria oigire uguo ni rierirwo ni akuingatwo na uria akite kanitha iyo na resources ciake ciothe na mbia ciake ciothe gwaka kigongona kiu majokerie ugitu akiona ndangihota kuma ku na akiuga no uragire mangimoiga kataku na ni ngikimwira ndukwiyuraga ni tondu I think all what you need is me and God. Yeah. Because I'm here to encourage you, I'm here to pray for you, I'm here to support you. Na ngimu encourage ngimwira ona gwakinya hindi ati ni ukuingatwo guku ri I'm behind you. That's why I came back. Okay, I came back because I love you. Yes. I came back because you're my husband and I'm not ready to separate. Ni ndendete kihiko muno, ni ndendete mucii wakwa muno totikuigeria ndegeragia mucii. Na what happened ni muthuri wakwa akiambia kurwara akiambia guthira mwiri in a period of kindu kuma riu hindi iyo mbara cianjirie ni mamuthirite na njira ciothe every Sunday ni maramwira you need to go, we are bringing another person na agikorwo ndarahota kuhunjia ni tondu ena pressure sukari ukimugia kigia pressure na gikorwo riu ona ndarahota kuhunjia ni areta andu angi moke mahunjie. I could remember one day he was preaching na all of a sudden akiambia nose bleed na ambia nose bleed, they didn't even care. Agithii nyumba na ni ndamumire thutha na ngikora ni mathire na mbere na kuhunjia na ngimwira riu what we are going to do ni kwira Ngai atuhe direction na ngigira mahoya-ini na hau niho Ngai atuheire spiritual father when things were worse na kuria riu ndungataga na when God directed us to that a man of God twathire tukiaria mathina maitu na solution ni ari kwehera ku riu ni mauma yani tuge ni mweherera iyo ndo ici tieherete no ni riu o hindi iyo riu tuona spiritual father ri ni riu ni ndaingatitwo tondu ni nderwo ndigacoke kurugama kigongona-ini na ndigacoke kumusafu ngikara hau ngigua
Andu itara appreciate ori, let me just leave. Na my husband ngimira riu God has directed us. Na twathii kiogone-ini kiu ni akiugire mujia ni anjitikirire akiuga hatirĩ na thĩna but we ni abatie gwiciria uria guikara atari nani tondu ndungigikara handu utarendwo niguo ni amuthia no ndakiumire na riu ndehera riu ni mahotire kumu-fight proper wona ndegugithire wiki ngai ni mahotire kumu-fight proper tondu ndageririe kumwira tume nyumba ĩno tuthii tuikarie gwitu ndarenda ngimwira ni tume kanitha ĩno tuthii twanjie witu ndarenda anytime ndamwiraga undu na kuma kuwa njiraga no eyuragire no eyuragire and so ni twakinyire handu gugituika ndigacoke guikarira giti kiu riu nginya ti kumusafu ndigacoke guikarira giti kiu na riu ni tondu ni ndakiranire na watho wa gutwarana borithi na ni ndarwagira kindu mbara cia muci ciarehwo kanitha-ini tondu it was like I was not supposed to fight for my marriage onio mabatie kuga na go control kindu giothe na nindeherire nigetha hote kuhoera muthuri wakwa ndi handu ndi na thayo na ndi handu ndiroka na undu mweru gukira uria hunjirio tondu marugama no gugutema na ki na ndeikara ku ngari nginya riu ona thire yani ta kanitha uma ona raikara ukihugaga ni ndambare ngiuma from nowhere na no gutho ona ni ndonaga nginya taingi kirirwo irio ndawa kana something bad could happen to me and because of that ngiamua gukiehera na tukiagiri na my husband na tugithii kwi mutungatiri ucio na tukiuga mathina maitu and that man of God accepted us na my husband ngimurelease ali na show athi ya Kameme so nikamurelease na mimi nikaremain so from there I started fellowshipping in that church na ngimutiga guku twana ni turiokaga guku kawa ndokaga nao rimwe ria ringi agatigwo nao nao rimwe ria ringi twagayanaga uguo no riu kihiko giakwa ni kiagia thayo at least twacemania nyumba nituraria kindu kimwe no tuka kanitha ari the church is between us ndikamuserve it's like ni muthuri wao kana ni pastor wao I'm not supposed to kuoneka handu ari so maundu ni mathire marituhite muno tondu my husband ni akigire depression na gikorwo ndangiuma kuu ndarenda kuma kuu na gutiri mundu ngiamwirire ume kuu etikire na what happened ni agithiria hinyiririo ni mwiri na gutiri murimo wonekaga ona umwe ni akoragwo mwiri no guthira urathire yani ndaririo ndiramurugira ikamucenjia yani nikuisha na makiambia kwaria maundu maingi muno makiugaga na murimo they could talk uria wothe mendaga kwaria na at that time ni ndonaga tari muthiro witu yani ni ndonaga biu andu atie kurigia wega na ni ndageririe biu kumwariria ngimwira tume guku ngimwira tutie guikara guku ngimwira ni ndirona gukirigia wega tondu Ngai ni anjaragiria maundu maingi muno na agikorwo we ndaretikira maundu mau makuma kuu and so ni wathire na mbere uguo na gwikinya handu mwiri wake ugithira biu ti murwaru nyararia katararia kikana ki nyararia no riu gwakinyire handu tarahota kuria ona aria kiri itiramwagirira riu niguo ndagitari augire na cukari wi iguru muno na ena pressure na pressure yake na stress na depression cia kigongona na muthenya umwe ni moimire magithie mathire na ikuru kijira mathie guthika mundu ukuite na niwe wathikanaga tondu andu hothe hena event moigite ndikana korwo atumia acio na ni ndiagithire so na muthenya ucio ndirikanaga he was on fasting ndamwirite tuingire mahoya-ini tuhoe Ngai atuonie njira but athie kuu athire agicoka riu niriukire atarehota yukire murwaru muno na driver wake okire au nio ndanotire
hena ũndũ tondũ amũgĩra na atũrĩte amũkuĩte na itĩo ciake no kĩrĩa kĩnjikĩria macabi my husband akĩhingũra mũrango akiuma ngari no ndahotaga gũthiĩ kĩmũria what happened ndahotaga gũthiĩ oimire mwega although he was weak rĩu ona weekly ndarĩ na mathĩna ma gũkorwo atĩ nĩ mũrwaru handũ nĩ mwĩrĩ warĩ weak no gũtirĩ andũ aramũtura so when he came back agĩũka athiĩte bedroom na okathiĩte bedroom the driver came in na agĩjikĩria macabi ũguo aikirie cabi aikia cabi my daughter gagĩthiĩ gakĩoya cabi akĩnjũria mam kwa nini driver amerusha funguo kwa nini mam kwa nini baba anatembea hivyo tondũ rĩu athiaga ta mũndũ ũtarahota gũthiĩ athiaga ta mũndũ ũraturwo nĩ magũrũ yani athiaga ta mũndũ ũtangĩhota gwĩkua ikona nĩ gũstrain ara strain na ahetoka ndaririe na mũndũ tukiriwa iko ni baba amepita haja tuongelesha kiuria mwathani kai wendo wako ũrathirire aigiuaca so I followed him to bedroom na ndathiĩ nĩu ndakorire arutĩte nguo ciothe eyorire kimaka kimuria what happened kwa nini umetoa nguo zote akijira ndai na ũru he andũ agerera na nĩ aheo ndawa kimuria before heo ndawa ri what happened uma mũrwaru kũ akijira no mwĩrĩ uma mũrwaru hanini na nĩ ndawa ĩrĩkũ aheo nyona ndiacionire ndacokire gũciona tondũ ndambia gũcugurika rĩu nake from that time rĩu ngĩkora nguo ciake rĩ ciothe nĩ hehu kiriwai kimuria nĩkĩ nguo cieka kiribuka ikaigwe kũndũ agwa maĩ aingiwaca kumbe aharĩtwo akaharwo maĩ akaharwo oi akaharwo biũ nĩ ndona my husband mũrwaru marĩa twahikanirie nĩ andũ amatarwaraga na ngĩhũrĩra driver koguo ũyũ moka nake nĩ amenya tondũ rĩu ndamũhũrĩra rĩ ndakorire thimũ yake nĩ horu akinyire kĩndũ 6:30 in the evening na rĩu thaa ici nĩ kĩndũ tũrathiĩ thaa ĩmwe ũguo akĩnjĩra ndĩmũrehere maĩ ma kũnyua na nĩ akoretwo agĩta maindota nĩrete maji aingĩhanyũka kĩra maindota rete baba maji kĩreherwo maĩ nĩ ndagerie kũmũhe maĩ o hanyua maĩ agatahĩka o hanyua kĩndũ agatahĩka kiugo what is this now na my event na my event ya mathiko rĩu nĩguo ndakĩgeririe kũhũrĩra andũ othe arĩa mauma nao ngari ĩyo nĩ mteja wote wako mteja and why kiuga tokorwo hihi nĩ thimũ ingĩhorire kũmauma itiuma na mwaki kiuga let me just wait ngĩhũrĩra mũtumia wa kanitha ĩtauma ma assembly ngĩmwĩra mũtungatĩri nĩ oka no oka atarĩ mwega ti mwega ona hanini pastor wanyu ti mwega ambia kũmetha tondũ niĩ thimũ cio itirathiĩ tondũ rĩu niĩ nĩ arega ndĩmũtware thibitarĩ na niĩ ndarĩ arwara atĩ tũkambicana nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ kando ũgũthiĩ it was my first experience ya gũkorwo nake mũrwaru akĩnjĩra ndirĩ mũrwaru no kaũndũ kanini ngĩmwĩra aca niĩ ndirĩ ndona ũhana ũũ tondũ ndarahota nginya kũhuhia rĩu nĩguo mokire overnight twararire ũguo nĩ arega gũthiĩ thibitarĩ biũ nĩ arega ndekũrĩa ndegwĩthamba nginya kũ drive ona ndarĩ nguo rĩu rĩ ũrĩa ndahũrĩire thimũ nĩ patron kwarĩ kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ akĩnjĩra no mokire rũcinĩ gwakĩa niĩ rĩu nĩ njeterere gũkĩa na ndirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ mũrwaru etagĩrĩrio rũcinĩ imagine nĩ arega gũthiĩ na nĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũruta hau na gũtirĩ mũndũ all my brothers marĩ kũraihu driver ũyũ nĩ ũgeririe kũmũreach driver oire thimũ rũcinĩ nĩrĩo thimũ yake yakanire gũgĩkĩa na nĩ aroiga we ndagatwarwo nĩ augire athuri arĩa enda mamũtware thibitarĩ na nĩ oigire ngari yake na driver wake ũrĩa ũkũmũtwara thibitarĩ nĩ tondũ nĩ kwarĩ na some other drivers I could call tũmũtware thibitarĩ no nĩ arega so what happened nĩ athuri rĩu magĩũkire very early in the morning
kwari kuma 6:30 in the morning na moka ni aregire kuma bedroom akiuga ndaroima bedroom na akirega guthii thibitari riu atwarirwo thibitari kia hinya na riu atwarwo thibitari ni akiadmitirwo na agikorwo atari na mai mwiri. Before that gutana kia ni ndendire gwiciria what is going on. Ai kithi ngari-ini yake ngimuria ndawa icio ingi ciiko akinjira ci hau ngari-ini kithi ngikora thimo yake ni horie ngikora thimo yake ni even like the phone I'm using ni thimo yake ngikora thimo yake ari off na ngikora gutiri yani undu ingihota kumiakia tondu ndiui password ciana nicio ciui password ya baba wao na riria ndamwirire akie thimu akinjira aca ndarenda guthumburwo ni mundu tondu ni ahuragirwo thimu nyingi muno tondu wa ministry naki kijia ndenda guthumburwo ni mundu arenda kuhuruka. Ai kiriwo what does this mean? Na hau ngari-ini ni ndarorire buti ngikora ni kwari na ndo nducio niguo wandurire muno nginya umuthi uyu tondu ndakorire kwari na ndo iria atahikagira rugendo ruru ruothe na ndo iria aharagwo rugendo ruru ruothe ukiria akiharagwo ukiria gitahikaga na makimurehe nyumba hano mundu murwaru uguo na driver ni amenya kana aria mauma nao ri arehagwo nyumba kana thibitari ni apaki ngari hau ndanageita ni akwaratire what hena ndo cihana ndachirire ni ndaingirire ngari tondu ndamuthambagiria ngari rimwe ngigwa ni iranunga bani kithani kikiranunga ngari-ini ndathie buti ni ndakorire ndo ya black ndo yari ihurite matahiko na ihurite I didn't know even why I didn't take the picture tondu ihurite matahiko na ni ihurite kuharwo kioro na ki notice ndari na mai mwiri wake kiuga I wish I knew ningiona ijana tondu cio driver ndangiumire hau ni angianjirire niki mamuhe ni angianjirire niki mari akuma na agitwarwo thibitari ni gigikorwo after kwaria na arata akwa mweri uguo makijira this is not the time to react, just be silent no korwo na thayo muthuri wakwa athondekwo no ni ndarigagwo atiriri why kwa nini kama ni kweli wanampenda as their pastor kwa nini wamlete akiwa hivi kwa nini hawangempeleka hata hospitali waniite akiwa hospitali akiongezwa maji tondu riu ari dehydrated kabisa ndari na mayo na manini riu ndamutwara Kiambu hospital tondu ni kuugire arenda guthie ni ekerirwo chufa ta 6 hamwe cia mai na riu ni akihotire gukorwo tacoka muoyo na agikorwo ni arahota kwaria takeria kumuria uria gwathire na mbere ndari ajira anjirire we arire thambuthe imwe tu na idathi thambuthe imwe na idathi na ngiri kuma hau ni ndimenyaga uria gwathire. I don't like judging tondu no ngai ui no riu ndagitari ni akiandikire yari food poison andikire yari food poison ona ria ndagitari maroma ndagitari maria makionanagia samari uria yandikitwo yari food poison na kiuga food poison ile it can be anything food poison no ria kindu expire no ria kindu expire digigithukire so even right now I never judge ni ndire judge mundu no it was on Friday na ni agikomire Saturday in the morning ni ngithie ndiamukorire riu ndathire ngikora ndari ho oh my god Tuesday tiri ndakorwo ni it was a joke mpaka leo sijawahi amini what happened why God took my husband and left me alone. Sorry. But I'm healing. I think I'm healing. I'm healed tondu ni ile dana yana rugano ruru ni kitu arucokera ndahota kwaria no ndahota kurwaria itakurira
ndahota kurwaria with a lot of boldness ndihotaga kwaria horo uyu to nginya muthi uyu ri ndi ndona mundu ungihota kuni handu sijaipata. That's how he died. Sijaipata mtu watoto wangu anaweza ita dad, yani sijawaipata. No ni njira Ngai ni wega ni tondu riri out of that ni Mungu ameniumba ndani, nimekuwa strong. Yes. Kumiriria mundu ungikorwa akigerera ruo igiari itakuhutia maundu mau ni ngoragwo ndi very strong. I believe that I'm still healing. Yes. Tikuraihu muno last year but one on August, it was on August 2023. 2023 yeah. So last year but one this one year and something like kidomeri tadatoriu. I'm still healing. I'm still in the process of healing, and out of that God has given me the grace to and the strength to encourage pastors' wives who are going through a lot. Ona tutana kinya ure mathiko ni megwikwo, mathiko ni mekirwo ndo kanitha yari meka kiundu giki ni moka. It was not so good because they started saying that I have killed my husband. No cio niguo ndu ria watumire ndiyumirie kwaria. Yes. Yeah, they said I have killed my husband because the doctor said that it was food poison. Na nie ngimira na boldness after 2 weeks. Ni tondu niyo na mathiko-ini ndiamenyaga uria kurathi. Kuma muthuri wakwa huruke ndacokire kumenya uria kurathi after kindu 3 months. Niyo ndambiririe kumourn my husband up to now. Koguo ni manyitanĩire undu-ini ucio. But they're just there. Yeah, what happened? Na kile giatumire ndihe hinya, and I could tell someone who is going through something like that you should encourage yourself. Yeah. Na you don't have to cry. Ihinda riu mareterera kuona ugithira no kirira ri, tell God to help you. Don't even cry. Korwo na hinya wa kurwa. Hindi ria mundu athirirwo muno na ndi yothe niciokira gukunina ri, riu titikoragwo riri ihinda ria ku give up, riko riri ihinda ria ku encourage. Yes. You know, in the Bible there's a verse says that David encouraged himself in the Lord. Yeah. Now I encouraged myself in the Lord, and I told God, now my husband has left, I'm alone. Na ndiri na aciari, what am I supposed to do? Now I'm supposed to encourage myself. And my spiritual father prayed for me. Na makinyitirira na njira nene muno because I could remember atumia acio ni matumire ndire muno. Even in my secret I could cry the whole night, and in daytime I was stronger than they could imagine. Na ni moigaga uyu na ndararira, matwiranagia na ni mokore riria ndirarira, no matiakoraga ngirira. Ndihoyagira muno na ndari fasting, ndari prayer and fasting the whole of that duration. Macakaya nginya riria mathikanirwo, hiyo ilinisaidia sana. Sikuwa nakula na sikuwa, I was just taking something like tea. Na Ngai ni ahete hinya wa na thiini wa gukuwa undu ucio tondu wari undu murito muno, because they could set people, my friends, that I should not even come near their church. Na ngeragwo ngorwo ngimenya muthuri wakwa akirikia kuhurukio ngo nyumba yao ndigakorwo. Wakwira Ni atumia acio, the same women aria twanjanirie nao, nduguikara guku ni nguikara. Pastor tutirenda mutumia ina pastor ndiguthie. No, the same women. Na ni ngoragwo njetereire moke muno cui-ini o iria magoka macokie ciuria cia riri makiugerere uguti walifanya hivyo. Yani hawakuwa hata wanaona mimi ni kama mtoto wao, because they are grown up women. Ni atumia rika ria mami. Na what happened ni ndagikiritwo muthuri wakwa kirikia kuhurukio kunungira tiri. That's the word they could use. Tigakorwo nyumba yao. Na nini ndebangaga na mathiko matari marathikanwo, ndebangaga uria ngaruta indo ciakwa.
I didn't even know kuria ngathie tondu riu ndari mutukanire muno na maundu mau ni marehire bara nene muno kinya kwa my husband mucii atumia makiuga ni Ndoragire muthuri wake kiki maundu maingi muno na muthuri wakwa agikirikia guthiko the following day ni ndagithamite nyumba yao kai ona matirori ciana cia na ona hindi ya mathiko ngirora video hindi magiritie thome tribute na atumia makiugiriria muno na makiuga mbu muno na magikiuga no nginya thome tribute because it was my husband na I was very strong ni na dio hinya ucio ndarutite ko but I really thank God tondu I did not faint in that time of Gaia madiko ni moigaga atiriri na utire gaita kare ko o faintire and what do you say with Kikuyu ndakareka uringikire weru-ini yes gaida ngireka uringikire weru-ini hindi ria wagerera weru-ini murito muno gutari na mai gutari nguo cia kwihumba hindi warirwo ni riu ari muno he hinya ungi wana thiini Ngai akuheaga na ndarekaga ndungata yake thirire weru-ini ndarekaga ndungata yake ithirire weru-ini ucio na Ngai ni andeithirie muno ni tondu aringikiire weru-ini ucio Ngai ni aheire hinya wana thiini ona wa kuhandwa inda ria mathiko. It was a very hard time for me but I believe kwari na ndungata cia Ngai ciari thutha wakwa ciahoyagira muno nego na andu marugamite nani muno because ilikuwa wakati mgumu sana and I could remember ndire na aciari na maybe if my mother could be there my dad ingine mangianyumagiriria but I had my brothers and my sisters no rumenyo guku ni uthoni matingeingiriire but I thank God for ariothe mahoeire ariothe marugamire nani hinda riu riothe na ariothe maturite mahoeire na manyitereire na undu umwe kana uri ungi eke njuge hau ti hundu uraga nego Ngai ni andutire na Ngai ni aturorete muno na twana twakwa na Ngai ni atuhete hinya muingi muno na grace ya guthii na mbere ona uguo nditiguo ndahanaga nini nyonete Ngai akihumba riri mweru ni nyonete Ngai akihe favor ndoka ta guku ngetikirika ndatibiria ciothe ndathire na YouTube ria ciothe ndaheani rugeno rwakwa matiahurire ni mani understandire and I want to say that ni Ngai nekaga kwenda gwake na ndingimutetia ona iko hari undu umwe kana uri ungi wekekire nigetha muthuri wakwa gutuike ni ahurukire I am not here to blame anyone and I'm not here to judge but Ngai uria wonaga thiri-ini ri Ngai ucio no yo uyu uria arwagirira ndungata ciake nego kanitha-ini citu kwina bara ni ukona bara cia mithemba mingi muno na ni ngwenda waririe atumia atungatiri tondu ti umwe kana eri kana atatu nginya manahurira thimu ona ingi tugaciana ugukomiriria show undu ucio ti muthu Pastor Mercy kiu ti kiundu kihuthu utakorwo na Ngai bara ingi ni ndito koguo ngagia na kumenya atiriri maundu macio ni marekeka muno muno mutumia wa pastor ri ndari na kiene ndari na kiene tariria mutumia ucio wi hau hatikaini teo ni kwenda kwariria mutumia wi hatikaini teo njuge mandiko thiini wa Thaburi 13 verses 1 hau uguo gwikoroka uguo hindi Daudi ecokagia muno na akoria Mwathani ni nginya ri ngugerera ruo ruru ni nginya ri Mwathani ni nginya ri ngunyururio ni tho ciakwa na agithii na mbere mandiko ni maroiga atiriri ni amenyaga ati Ngai niwe hinya wake na niwe ruirigo rwake rwa hinya na ni ngwenda kwariria mutumia mutungatiri kana mundu even na pastor atungatiri maragerera ruo runene muno maragererio ni kanitha angi atumia o maragererio no acirika na ni ngwenda gukwira atiriri we hau uratwirorera thiini wa show ino ya umiriria show ati ndugakue ngoro ruo ru uragerera ti rwa gukunina maundu mau uragerera ti magukunina hena kindu Ngai aromba thiini waku tarora uria ni ndagereire ruo
tarora ndathinĩkanirio nginya ona ndagĩka ya mũico ngĩkorwo nĩ ndate mũthuri wakwa kana nĩ nda lose my own husband, na ũcio ndwakorirwo wĩ mũico wakwa nĩ tondũ hena page ĩngĩ Ngai ahumbũririe. Maybe tokorwo hihi ndingĩrĩ haha, maybe tokorwo hihi ona mũndũ ũthikagĩrĩria rũgano rwakwa agatuĩka so much encouraged, ndingĩkorwo na kanya ta kau ga kũũmĩrĩria mũndũ. Ngwĩre atĩ maũndũ mau ũragerera ti magũkũnina, hena page ĩngĩ Ngai arahumbũria na tũgũthirĩra werũ-inĩ ũcio, kĩhiko gĩaku gĩtigũthirĩra werũ-inĩ ũcio. And I would like to encourage someone who is not having a spiritual father, because that was a very big mistake we made, gũkorwo tũtarĩ na mũndũ tũngĩhota gũthiĩ kũrĩrĩra. No ngwĩyũrie na gĩtĩo, niĩ nĩ ngereire ruo rwa kũrũa mbara ndĩ nyiki. Find someone who can help you to fight battles. Mbara cia kĩroho nĩ njũru. Mbara icio nĩ ikoragwo mostly when you are fighting with people andũ mena hinya gũgũkĩra. You need someone who can help you, someone who can hold your hand. Angĩkorwo ndũrĩ na mũndũ ũngĩkũnyita guoko, fight for one pastor, fight for maybe one partner, mũndũ a destiny helper, mũndũ ũngĩkũnyita guoko, torĩa pastor Cindy. Yo pastor Cindy andeithĩtie akanyita guoko akandehe haha nĩgetha ahote kwaranĩria nawe. Na out of that nĩ njũĩ tũgũthirĩra werũ-inĩ ũcio, na Ngai nĩ akũhingũra mũrango. Hau mbere hena mũrango ũrahingũka, you don't have to give up. Hau mbere hena gĩthima Ngai ararehe, hena gĩthima Ngai, kuna kisima Mungu anachimbua hapo. Ngai nĩ aratuthũra gĩthima, Ngai nĩ aratuthũra gĩthima. Ndũgũkwĩra werũ-inĩ ũcio. Just encourage yourself in the Lord. Don't give up in the ministry. Don't give up. The more they are fighting you, the more God is making you strong. The Bible says that when the enemy comes like a flood, the Spirit of God will raise you a standard. May God raise you a standard. May God send you destiny helpers. May God fight your battles. Amen. Ngai ndakanareke ũthire, ndakanareke thũ ciaku cione ũkĩrĩra. Ngai ndakanareke thũ ciaku ikũhote mbara. Ndirĩ haha nĩ tondũ wa kũhotwo, ndĩ haha nĩ tondũ nĩ hotanĩte. I'm here to encourage you because Mungu amenisaidia, and that God, the same God, is going to help you. Thank you so much for watching. Mungu akubariki sana. Ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo. Ona tũtirĩkĩtie, reke ngũcokie thutha hanini. Ũyũ nĩ wĩira. Ũyũ nĩ wĩira ũraheana, ũyũ nĩ wĩira. Tondũ korwo warĩ wa gũthira, ũngĩathinĩkanĩire o hau. That's true. Andũ acio nao mahũraga atumia atungatĩri acio. Tamarĩria tondũ mekuo nĩ mararumia atumia atungatĩri, nĩ mararumia atungatĩri ao, mekuo ona thaa ici mareka o ũguo. Andũ acio nĩ ngwenda kũmarĩria ndĩmere atĩrĩrĩ, no ndĩnyihĩtie mũno, ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na Ngai ũrũagĩrĩra maguta make. Yes. We mũcirika ũcio nĩ mũtungatĩri, maybe nĩ wanyu kana rĩngĩ ti wanyu. You are not in the same level. There's no way you can win. There's no way. Huwezi pigana na mkubwa wako. And what I could just say, advise you is to stop that. Tiga kũrũa na ndungata cia Ngai, mũndũ mũitĩrĩrie maguta, ona no ayo gũcokeria ũndũ, no maguta nĩ merũagĩrĩra. Nĩguo. Ũngĩũka ngũhe rũgano rwakwa rĩa Ngai andũĩrĩire, ona no wĩtigĩre, tiga kũmũhutia, kũmũkuhĩrĩria, ũtarĩ na gĩtĩo gĩake. Tũhe ndungata cia Ngai gĩtĩo, ndungata cia Ngai nĩ ciagĩrĩirwo gĩtĩo mũno, na nĩho harakinya ũgakora maũndũ nĩ mathũkire. Ona ũngĩmũkora agĩka atĩa rĩ, tigana nake. Ona ũngĩmũkora akĩnyua rĩ, just leave them alone. Nĩ ndungata cia Ngai, Ngai nĩwe ũĩ ũrekanaga nacio. Na ũngĩgakora mũtungatĩri agĩka waganu, just leave them alone. Tigana nake. Nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa ũngĩndirwo nake gũkĩra we. Ndũngĩhota kũndirwo na mũndũ mũitĩrĩrie maguta, na ndirakũnyarara njuge we ndũitĩrĩirio. Ndũngĩhota kũrũa na mũndũ wĩ igũrũ rĩaku, spiritually or even physically. So the best thing for you to save your life and even to save your coming generation is to leave these people alone. Niĩ ndungata cia Ngai ndirũaga nacio. Niĩ ndanona niĩ Ngai akĩndũĩrĩra ngakinya ndũngĩra Mwathani, aiko mbara ĩyo nĩ yakwa Mwathani, tigana nake rĩu. Na me, I'm talking through experience and I'm here to advise you. Just take my advice. Ona angĩkorwo ndĩ mũnini gũgũkĩra, take my advice. Ndungata cia Ngai, just leave them alone.
matigire Ngai. Mutungatiri no agwike uru na urimo ni kurwa nake kana urwe nake uri ukuhota, but the best thing ni kumutigira Ngai. Ngai ucio wa mwitire ri, let God deal with them. Yeah. Amen. Thini wa ruo ruru ruothe ogereire Pastor Masiri. Yeah. Ni undu uriku ngikenerera? Thini wa ruo ruru gereire ri, I celebrate what God has done in me. Amen. Tiga riu ngwiro rona njikirite kana njugana ndina. Thini ri, I'm someone else. Ti mundu uria wari hau mbere. I can handle anything. Kwina hinya Ngai ekirite thini wakwa na there is giant in me. Kwina roho Ngai ombire thini wakwa to ikuhotwo ni taki. Na ni igikorwo gikua ngwiraga no, you cannot die. You're going to live. Yes. That thing God created in me. Ni kitu inasukumanga mtu kama amekwama anakuamka. I don't know what is that, but jigua ndina hinya ungitari naguo. Hinya ungimomora irima. Yani ona thaa ici ninjiraga mutungatiri, if you feel like giving up, it is not the time to give up. Wake up. Gina mbere iko ria wothe wiciragia ikarathi wicirie wendaga gwika atia, start doing it. Yes. Hata kama ni gumu namna gani, you will see God opening doors. That's who I am. I am unstoppable, and I want you to be like me, be unstoppable. Amen. Usikubali kitu chochote kikusimamishe. At that time I was going through a lot. Sometimes they could stop me, sometimes I was crying, and sometimes I was deiguagira. But right now, things like that cannot happen to me. I'm someone else. Yes. Yeah. Ndiona mathaa maitu haria producer ajira mathirira tigitie ndagika igiri nao. Twana twaku tukoretwo tuhana atia? Twana twakwa ni angels. Yeah, twana twakwa, I have James and Melissa. Okay. They are good. My son is now going to form 2 or what? Grade 9. Maundu mari ndimamenya na ni maikire ati ni macenjirie. Grade 9 kokagike grade 4. And I really thank God for what he is doing in our lives. Yes. Na like juge ndina page thini wa Facebook. Iretwo Pastor Mercy with Inspiring Lives Ministry. Na page yo ikoragwo iri ya ku encourage andu. Na to wita hindi ki tuhunjirie Pastor Mercy. Ndakena muno. Ni ndagwita uke. Yeah. Ndakena muno. Wow, ni ndiri ndunguongerera. Na ikoe mutumia mutungatiri hau uhinyiririkite ri. Ndukiyumirio nawe. Nimeyumirie. And let them come. Let them come and share. And we are here to encourage. Ruo rungi ona ngieherera tondu Jesu Kristo juga ni akwiriire kanitha mutharabaini. Ndugetikire gukwira. Yeah. Tondu ngirora your husband akwiriire kanitha. Yeah. That's what happened. Ni kweli. Yeah. We mutungatiri wi hau. Umenye Jesu ni atukwiriire mutharabaini na ni akwire agikwirira kanitha. Tiri mundu ungi ubatie gukorwo. Ni arakwiga kanitha. Kwa hiyo heka atia? Tara moyo wako. Yeah, that's true. Yes, ona mbere ya kahinga. Yeah. Pole sana ni akihurukia horo. Ahurukia horo. Haria roho wake uri, because jigua maroho matikuaga. Yes. Ni gwenda kuga ati Ngai athii na mbere na kumwe kihuruko gitathiraga. Utanaheana namba ri. Ndona you still young. Uroka hari andu ndona uroka bado gukuria ikigwa cingiriganirwo mundu oke hau Ngai akurehere mundu mwega. Rweciria undu tocio. Okay, right now I'm still healing. I'm still in the healing process. Tondu kejuge ndihota gwicokaniriria na maybe in future Ngai ona ni wega ni akahe muthuri ona arenda tundimutungatire ndi uguo. I'm very ready to follow. No nginya akorwe mutungatiri. But for me, ni ngira Ngai agakihe mundu tondu riri. Tokwe mutungatiri wi hau riga riu ma ya. Hana namba. Namba yakwa ri
andu ni maragia maundu maingi tondu ona we gukorwo tumenyanite no namba ndaheanire handu. Yes. Na ungienda kunginyira na unginyire na 0721 940 528. Tokera namba yo 0721 940 528. No koretwo gikate Pastor Mercy. Ni ngoretwo ngitungata. I'm a marketer. I can market you wherever you are if you want. For me, I market anything so long as ni kindu kingiedio. Okay. Ni ngoretwo ngiruta wira na kambuni cia kwendia ite cia Kanitha. Kambuni cia kwendia stuffs like the kitchens na indo ta furnitures. Ni ngoretwo ngika marketing na njira nene muno muno. Na nginya kwebiba nene. Na muno njikagira marketing kiugo kia Ngai. Yeah. All right. Ni cia no ambia Kanitha. In future, I think my calling ni ya gutungata in any way or another, but ni njigua njitetwo guko online ni. Okay. Ni ndaiguire kindu kiu kia my husband ni kia nguthire na njira nene muno. All right. Koguo no tukuone Facebook, no tukuone TikTok uko. Yes. Instagram. Yes. Uko unge. I'm everywhere. YouTube, Instagram, jitagwo Pastor Mercy Favored, YouTube jitagwo Pastor Mercy, na Facebook jitagwo Mercy Favored. Na mutikariganwo ni ku follow page yakwa itagwo Pastor Mercy Favored with Inspiring Lives Ministries. Ikoragwo thini wa YouTube wa Facebook. Na ukini follow, I appreciate. Ukatumaniririe ku muturiri uno nginya tumaniririe. Wow. Yeah. Karibu sana tena. Thank you so much for welcoming me. Uhunjiria ndoya. Na hau niho twakinyia muthia wa tabarira itu ya muthenya wa muthi. Nginya riu na muthenya ucio ungi uguka tuonane. We are out. Yeah. God bless you. Amen.